Riuma rita rĩa gatatũ igoti rĩa macira gatagatĩ ka aruti wĩra na andĩkani kũrũgamia kwa ihinda kĩoho kũrĩ arũgamĩrĩri a kĩama kĩa arigitani kumana nao kwaga gwathĩkĩra watho wa igoti kũrũgamia mũgomo. Mũcirithania Hellen Wasilwa ũrĩa ũkoretwo agĩthikĩrĩria cira ũyũ aheanĩte thikũ 7 nĩguo mĩario ya kũhoreria mũgomo ũcio ĩkinyanĩrio. Because the ruling is ready and deliver my ruling on Monday, the 13th of February. Gũkũ mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ ũkĩringa mĩeri 2 na makĩria, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti wĩra gĩa KOTU Francis Atwoli nĩerutĩire gwetha ũiguithanio mũgomo-inĩ ũyũ. I think we will be able to reach a solution within 7 days. And what the judge has done is what the office of the president would have done so many, many years, for so many, many months ago. Arĩa angĩ magũkorwo mĩario-inĩ ĩyo nĩ kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto, kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU o hamwe na thirikari. Kĩnunuho kĩa mĩgomo nĩ ta hĩndĩ gĩcacĩire sekta ĩno gũkũ manathi kuma thibitarĩ nene ya Kenyatta makĩroka kũrũrũngana magĩtia njoherera mĩcara-inĩ yao ĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari nĩguo manine mũgomo wao mweri ũmwe mũthiru. Nyinyi ndio mnapigania haki zenu, hata wale waoga mmewapigania. Ĩmwe kwa ĩmwe o nginya wabici-inĩ ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ nĩho amamũkĩrire na kũmerĩra atĩ njoherera icio nĩ ikũrĩhwo o hamwe na iria maratĩrĩirio cia mweri wa January. We nipatie next week by Thursday there will be a communication which will come to you through the management, and if need be we'll come there and communicate, because you must maintain dialogue within your own institutions. Na hau niho metĩkĩranĩirie gũcoka mawĩra-inĩ mao harĩa matabanirie mahoya ma kũmahe hinya wa gũtungatĩra arwaru. We had to serve my father, and we are even ready to go back and serve the patient, my lord. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru maũndũ magũikaire o ta ũũ, manathi makĩrũrũngana gũkũ magĩtia mĩcara ya mweri wa Disemba na January. Thirikari ya kaunti nĩ ĩmaheire mweke wa kwaranĩria nĩguo methe kĩhonia kĩa ndũgamano ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.